mudo ria manyo gaga na meri kon tijo timothuri ucio manyo gaga na minister ma minister ma kore gwa kare ni nyamu ne kuwa marutagira itina kana muti uyenda to icio mwira ya ndo ara forithi ni ndi ha ndira mukinyiria message to message mudo ria ne kire itina tijo gwa joroge ni andu abunge gatha mamuhe besa sio niwe mudo ria uraruma mudo Ishi nishiarega mithe koreu, and now it's becoming messy. Leke gurehe up to date, ulea kurathie na bere. Mary Lincoln, abirie gushagithia TikTok, agure ite na kibodishi ya kanitha. Waitherero akirugama, akiugatiki hoto mudu ta Mary Lincoln, gushagithia. Agikoroni maena goro ya kuabia kigogona, hadu ha gushagithia. Edie gali ya kemwe, katagatika galisho ena shione nenene. Agure ido shia kanitha, abie kigogona, atego thuburado. Leu, according to Waitherero, domiriri no ya kinyira Mary Lincoln, Mary arathirire Waitherero kirumi, na aramwira atige guthaka na maguta, na hau niho Waitherero ahiukiirwo, aria ciugo ndito ndito. Aku, bururi mugima, haleluya! Na aiko nita Waitherero wonekire njaga yake. Mumaraya uikaine na akiuga ni mumaraya. Akiruta wira ucio. Hihi gai wito ni agi amenyire o ni etikirite mahitia make saitani eno gai twaragocwo riu ndirenda tucokanirie hakwa mumaraya na muthingu nio marananiria nao tondu wi muthingu nio hakaga gai maguta o njire haria Waitherero ari oneka njaga yake na ni mumaraya gai twaragocwo o njire haria Waitherero ari eka ihitia tariu ria kuruta njaga yake akamianika Mugeka maudu masio mothe mwekaga mwehithete. Mugeka maudu masio mothe mwekaga mwehithete. Noga ya raiga ni anogaga. Akane kawe hiya wa nyuga sobele ineka ihiga. Hallelujah. Mugeka maudu masio mothe. Eneko inibu ikuli adu igimane edia na matiri moka haku gane medagia. Todu mahida maria ogo ika maudu masio mirelikoni eka. Osio nero hoa umaraya. Gai mituwa rogosu. No mirelikoni etorete atokete hatu heletia ni muhonoku. Ni harathi igoro na rea marathie. Ni aruta nyebosi ya kukosa gai. Na ke gai witu wa kirakara. Ni gai urarakara. Na damu ya niyode ya motomo wa gai. Mwaga kuonya muka. Mwaga kuwa na todo die nakara. Mwaga kuwa na todo die na mwetia mwori. Nono kone gai odomete. Nono gai witu wa odomete. Ginyo horoyo mwega. Kodo kore ya doma tare ya dako iwa ne kuwa gai ya doma ginyo horoyo mwega. Hallelujah. Jira ya meni. Jira ya meni. Siwa isi nisio mura hoto nisio. Ni adwa ya. Metuete nane tuwari ya gai. Megini kanete nane tuwari ya gai. Ate wadha kana maguta. Gai ni yago kuruma. Ate wadha kana matu gateri. Gai ni yago kuruma. Mura arutu wakini abahashi anyusi ya muhuko. Na siwa isi. Netodo gai ni yago kuruma. Gome nithie. Gai wito daruma gamudu waro ugu. Hallelujah. Ndira soka ili odoro. Atena ikerie modu odoro. Ego shokerere. Batu senda. Olele wane kile itinare ya kuja. Ona duwa bide gozera. Ona duwa bide gozera. Ona duwa bide wadhile uigere iwo maguta. Moko. Noke igere uwo maguta. Wewa gari wana gozie kile maine ziko miro gwena. Wee yumete kore ya nakonywa. Ohere. Ha? Tetono wadhile no igere iwo moko. Noke honoka noke igere. Wagari wana gozie kile maine. Diko miro gwena. Wewe umekurea na kunywa. Wewe gaya kurekere. Nitono maudu masio wekaga. Toko wewe muhonoku. No wewe mwerelikoni ya tare muhonoku. No wewe mutumio osu ya tare muhonoku. Nye miaka yako ya wadha de mwede mwene muhonoku. Kongo na maudu masio geke eka geka gaya muhonoku. Gaya ituwa rogosu. Kongo na maudu masio male magigi ya geka. Eka gaki ete na nengena letuwa ya gai. Hallelujah. Deka gati tamudu tawaitherero. Mwene ya nyua gajohi. Ate mugane johi ato mawaitherero ya kege kokeu. Dekaga huo hatare muhonoku na dekaga na muthuri wake ne tondo ti muthuri wake warutire giko kiu ekaga na mundu me ongi oete barabara-ini no retwa riretwa Waitherero ni maraya ni Waitherero haleluya no Waitherero ni iburite retwa riake ni maraya giko kiu dekaga na muthuri wake jogu ekaga na mundu ungi kali twaraga ucwo na muririkana jogu ni muthuri wene muririkana jogu ni muthuri wene haleluya yes Sionuwe modu lorago adheriri ya kirumi. Modu wako tora mutumia wa modu alerete. Tono wa ile mutumia wene. Tono wa mwabeire dina.
waswo jira yameni dera ga ya atumejeria ndumiriri ni tari no ritu eh mahiye maria murona no itiria guthie kuroga mafarafara koinange mundu akendia murigo macio ni mahitie maria murona mahitie maria murona andu a Kenya no ihitie ria gwikira johi sufa mundu anywe no mumurona no mutirona ihitie ria mundu akoya muthuri wene agatora ririragia mutumia na ciana haleluya acio ni amarage kana acio ni amaraigererwo moko mahonoke Jogwa jerogi the dai na mutumia jirani ameni na madiko maigaga gikuona okega tigithania andu eri medaine meredi kondi kwa sango menyithia wege kuo we watiganithirie nyumba yende kari kimutarenda kwira andu ma komenyithia kiugo giaku gya keri wewe ni kifo wege kuo nona duge wako ya muthuri ucio thingite guthinga ugithiaga iguru ngai no anogire niwe haleluya na mahoya maria mahoyago ni mutumia ucio anjoroge enyihetie akiriraga akiugaga ngai niendire na igweta ngai ndagagutigirwo kirumi ni muthingu uyu wa thingu ndagagucokererio ndakane nie ngai wakwa ndwerera mutumia ucio arwereirwo ugiuka ha ukioneka wiu ngai twarogocwo mundu uria manyungaga na miririkon ti muthuri ucio manyungaga na minister ma minister ma kuria gwa kareri nyamu nikuwa marutagira itina kana mutio ndeto icio mwirai andu aria borithi nie ndiha ndiramukinyiria message to message mundu ndaanekire itina ti njogua njoroge ni andu a mbunge getha mamuhe mbeca cio niwe mundu uria uraruma mundu kai twarogocwo cio niwe mundu uria urageka mundu cio niwe mundu uria uroka ku intaneti eikithitie ni arageka Waitherero wagekirwo tene riria wanikire nja yaku njaga yaku mitandao-ini uhage ngai aciari aku matikana hituke mone njaga yaku tondu nginya no ure maitho handu agutinda gukukitwa ni uhonokete ugikiraga ikara na ugikiaga nguo cia ngirithati handu utura wihingite wirite ngai mwathani ni ndehitie na utura gukwikirite kara na thuti eh wirikithitie wirikithiretie by the way na ndari uhoro wa makeup ni ndironie ni wanyanyihirie makeup ona nguo cenjia muhonoki koko agutiganira irumi thiororoka intaneti yothe kana wonekaga ni ukuona njaga yakwa nie mumaraya mugima sunguka intaneti yote tondu nindetikirire wihia wakwa nilikumbuka nindetikirire wihia wakwa na ngiuga nindehitie thiororoka intaneti yothe ukitiganira kirumi uguo niguo murari andu mbeca Kenya na ndamwira Waitherero ni mutumwo mukiendaga na mutekwenda ndihutagia haria mutarenda tondu uguo niguo ndiraigua roho wa mwathani ukindeithia haleluya ndihutagia haria mutarenda Waitherero ni gutumwo atumitwo ni ngai na ndamwira mutumwo mbara nyingi tondu mutumwo ndangitumwo cumbi akinyie cukari mutumwo ndangitumwo meru akinyie mai no nginya atumwo kiria aratumwo mutumwo ari mbara nyingi Waitherero is a mutumwo back to Kenya kiu nikio kiugo kiria ndenda kumwira mutumwo ari mbara nyingi na ni mukuhura tondu nie ndatumwo ndumia nginyie ciugo iria ndenda gukinyia nicio ndirakinyia itegucinyihanyihia itekwenda kwendwo ndirakwira miririkoni akorwo nduri werwo ni mundu nduri wathera thie kirima-ini wehinge uthere ujawai kuwa msafi katikati ya Bwana nduri wathera wathiria na ukiigirirwo magu na ndwari bata wa kuigirirwo moko ati utuike mutungatiri nyumba-ini ya Ngai ndware bata wa kuigirirwo moko no tondu wina igweta wina igweta na ni uikaine no nginya ugiagirirwo moko no tuike mutungatiri ucio ni mumaraya AK Waitherero akwira ciugo icio ndonerwo ni mundu wina thuti na kara nduri wathera gikokoragwo turite nakio no tondu ritwa na kumenyekana na ciugo icio ciakwira ati maguta ma Ngai ni mega na Ngai gutire mundu atangihuthira akinyia uhoro uyu mwega andu a Kenya Ngai gutire mundu atangihuthira akinyia uhoro uyu mwega ni nie arahuthira ona ritwa riu riakwa ri uru uguo ni tondu mahinda maria arakorire arahabu akihurwo aro Jehova aroririe Ngai ya tene riria waturite wehithite na ritwa ria Ngai ugatura wehithite na ritwa ria Ngai Ngai witu akirakara agikwanika ndwaninire mieri iri utakunuritwo mukunurwo ndwaninire mieri iri utakunuritwo we muhunjia tondu ni wehikaine tondu igweta mwina ari hinene ni mutuire muo
tamu enareo inene. Nemo toile muoyo. No madiko masio mande di nabera maigaga. Sieko sienyu hatire ona kimwe kiega. Hale bere ya gai. Sieko sienyu. Iwa tamu enareo inene. Iwa tamu enareo inene nemo toile muoyo. No gai kuroka na madiko masio maigaga atirere. Ate gotire ona kimwe kiega. Gotire sieko sienyu ona kimwe kiega. Kiega ile he gai. Melerikoni kumago ekera. Eh? Kumago ekera gekogi ya kugetiko wako kiaga ili ya negai. Hallelujah. Nyono wale, nyono wahujo liyo. Ginyo nago kuno wana oge huji ya siwo. Akola gotile modo ne waku ila wega. Gotile ohako modo wa iguwa ga dhaili ya waku. Otile ohako wa gotile oke igu idhi ya. Dhaili ya. Aka iguwa kiusivo sila imatie na ohako. Gotile modo itieka ohako so igu ikaga dhaili ya waku. Dhali tuwa wako suwo. Gotile ohako. Waiweka gadeya gahare gai. Goma isi. Sieko sianyu gotile kendo kia gahare gai. Yes. Iweta. Wena reine ne. Tone moto ile muke ya kare nywe. Gai wito amura dhime na amwe kare. Jera ya meni. Gotile mo hujia. Niko isi ala hujia. Oka iwate ni alako hujia. Gotile ohako ole ya modo iguwaga na kouzeini. Ohako weta watena gezogo. Noko ado matikio ege koyo. Gotiri ohakore ya doma huja vyo wakura mudhuri ya fara. Aroga mete na kamero. Ekenete ya guonene. Adile ilo ginyo nekiratu. Akiane na fara akiugade mwere ya telele gai. Mwara kakwerira ne moko ninuo. Aginyatone ya dome hakete meka kuko niyo ikomi. Mekenete aduti ya giridhate. Mekenete aduara sihana siya sindarera. Magetida makegosa gai gai yoreko. Tile gai yogegosa gai yuhano. Adeko maigaga mwere ni hekaro ya gai. Aleluya. Gai yoreko. Gotiri adwasi ya maava igaga gai. Na manaroho. Furori wito. Na gotiri adomeri rete. Kuhonoka ni muhonokete. 98% Kenya muhonokete muriothe. Na gotiri mwere ila. Gai tuarogo. So gai yoreko. Ni mwakoraga mwodo farafara ini ya kehujia. Umete na maodo ini maku. Aroga mete. Hado farafara ini. Agedha ila gai na manaroho. Oka iwa wakinyokia makinya mere. Oka iwa na oroga mire. Olale mudhuri osio neki araiga. Olale mutumi osio neki araiga. Netodo nuwa iwa nuwa ahutio. Nuwa iwa heno hakona kuhu dhe inie. Oka iwa gai. Nakea droga medhi kereli ya shugoisi. Aisi